Na o rĩngĩ tugacokereria ikereka rĩa mũico rĩa tabarĩra ya Rikiratha na twĩna Pastor Warui turathiĩ na mbere na kwarĩrĩria maũndũ ma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Aragia akĩaria kiugo kĩmwe no nginya athome mũhari wa Bible kana akathoma mũhari wa Bible akaria. Na rĩu tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya twerekeire gĩthurano kĩnene na nĩ egũkorwo agĩtwĩra thayũ tũkũruta ha na nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrongoreria. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ, reke twambe tũgeithanie na Pastor. Ũhoro wa rũcinĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũka. Mũtumia waku na twana twaku tũhana atĩa? Nĩega mũno. Twacokia ngatho. Na nĩ wĩrĩga gũkũ tene? Nĩ njikarĩte no ti thikũ nyingĩ. Ti thikũ nyingĩ. Na rĩu kwanyu mwatũkĩria kĩ? Mũkĩrĩtie thayũ, Naivasha ina thayũ. Twamũkĩria kũhoya, andũ nĩ marahoya. Naivasha na nĩguo kwĩna irabu nyingĩ. Irabu ti thĩna tondũ irabu ciĩ thĩinĩ, ithuĩ tũhoyagĩra kũndũ guothe. Twĩ nja, twĩ iharo, twĩ prayer centers, na kũhoya tũrahoya. Tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũkũbatara kũhoerwo thayũ. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka na gwĩtĩkĩraga gũkorwo ũgĩtũhunjĩria. Ndigwĩciria nĩ ndĩrona mũhunjia ũngĩ ũtũmĩraga Bible mũno ta ũrĩa ũkaga ũgatũmĩra arĩa othe twanacemania nao, na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Geithia mwĩroreri na kamera ĩno namba 5. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop George Warui kana wa Mũthũkũmi kuma Naivasha, na nĩ ndoka gũkũ nĩgetha hote kwarĩrĩria maũndũ ma thayũ tondũ bũrũri ũyũ witũ harĩa ũkinyĩte nĩ ũkũbatara thayũ na njĩra ciothe, na andũ othe nĩ stakeholders thĩinĩ wa ũhoro ũyũ. We harĩa ũrĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya atĩ we nĩwe kĩambĩrĩria gĩa thayũ kĩrambĩrĩria nawe, tondũ gũtarĩ thayũ gũtirĩ development, gũtarĩ thayũ gũtirĩ gũkũra, gũtarĩ thayũ gũtirĩ mũndũ ũngiuma nyũmba, na gũtarĩ thayũ ona kana wĩna mbeca cigana irio no ikorwo irĩ nduka na wage kũgũra, ũguo gwaku no kwage kũnunga ngima nĩ tondũ wa kwaga thayũ, na gũtarĩ thayũ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩega kĩngĩoneka thĩinĩ wa bũrũri. Na rĩu thayũ tũrawambia kũ? Rĩu thayũ tũrawambĩrĩria, tuge atĩ tũrambĩrĩria niĩ nawe, twambĩrĩrie hau. Tuge andũ arĩa makoretwo me bũrũri ũyũ makoretwo makĩhũrithanio nĩ atongoria, atongoria arĩa macokaga makehera o magathiĩ. Matirĩ mamenya wega atĩ mũndũ ũcio okaga akahura thogothogo gatagatĩ-inĩ ka andũ, we agacoka akaumagara agethiĩra. Mũndũ ena mbeca no ahote gũthiĩ mũrĩmo, no ahote gũthiĩ gwetha thayũ na njĩra ĩngĩ, no we ndũngĩhota. Ũguo gũkorwo ũtarĩ na thayũ nĩ mahĩtia mamwe manene mũno, na kĩrĩa tũrabatarania gwĩka ũmũthĩ nĩ gwetha thayũ na tũũthingate. Na rĩu nĩ ngatho mũno nĩ ũkaga gũkorwo ũgĩtwĩra thayũ, na nĩ twĩrĩtwo ũhoro wa thayũ mũno. Ndũrĩrĩ ici ingĩ nĩ irerwo thayũ nũ? Ahunjia aya angĩ arata anyu maragia kabira ici ingĩ rĩ, nĩ marahunjia thayũ? Kĩrĩa tũgwĩka thĩinĩ wa ũhoro ũyũ nĩ atĩ andũ othe nĩ mamenye, na kũrĩa guothe tũrathiĩ tũkiugaga andũ othe methe thayũ, kũrĩa guothe megũthiĩ methe thayũ, kana mekũ kana mekũ, andũ othe methe thayũ. Na nĩ tũraria ũguo tũkĩenda kuga atĩ gĩkĩ ĩno nĩkĩo gĩtũmi kĩa forum ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũhote gũkinyĩra andũ aya tũmere no nginya methe thayũ, tũhote gũkinyĩra mũndũ wothe wĩ kũndũ kũrĩa guothe arĩ, tũmere no nginya twethe thayũ. Na okorwo TV ciothe no ciarie ũhoro wa thayũ, okorwo makanitha-inĩ mothe no twarie ũhoro wa thayũ, ona andũ arĩa matarĩ naguo no mekũgĩa naguo, no mekũwetha, tondũ kĩrĩa andũ matarĩ maramenya nĩ kĩĩ gĩtũmaga thayũ wage, na thayũ waga-rĩ nĩ atĩa gũkoragwo kũhana. Tondũ rĩu andũ mararora siasa, kwĩ roho ngwĩciria ũkoragwo thĩinĩ wa siasa, tondũ mĩaka 5 tũraikarĩte tũtarĩ na thĩna, no mĩeri 3 ya mũico ũgũkora atĩ andũ nĩ mathogothwo, ũndũ mũndũ ndarona mũrũ wa nyina tarĩ mũrũ wa nyina. Ndĩramakire mũno nyonete kĩnangobu ahunjia, mũndũ ũmwe ũrarũgama kũu ũkĩte agatiga mbia, atiga mbeca akanengera mũhunjia nake tondũ nĩ aronire mbeca icio ciganĩire mathĩna make areciria ore nacio. Mũhunjia agĩkinya na hau mbara ĩrĩa arahũrĩtwo na arahũrwo nĩ arĩa angĩ tondũ mararĩ mũgomano wa hunjia. Rĩu no wĩcirie ũguo nĩ kuga atĩa, arahũrwo nĩ ahunjia, nĩ ahunjia arĩa angĩ. Rĩu rĩ mũhunjia nĩ iya mbia ciene tondũ kũu nĩ ũici, na athiĩ arĩa mekũmũhũra no. Na rĩu acio nĩo maratũhunjĩria thayũ. Rĩu hau nĩ honde. Rĩu no wĩcirie atĩrĩrĩ thayũ rĩ nĩ ũthũkagio nĩ kũrĩ roho thĩinĩ wa siasa ũgiragia thayũ ũtuĩke nĩguo ũko prevail thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩkĩo kĩratũma njũke, na no nyende kwaria hanini ũhoro wa maandĩko nĩgetha tũkinyĩrĩre gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe, na tũkwaria ũmũthĩ ngwenda twarie ũhoro wa thayũ thĩinĩ wa bũrũri na ũhoro wa irio, tondũ
kiria gitumite Ngai akorwo kwina ng'aragu thiini wa Kenya na ng'aragu ino ni ata tungika nigetha Ngai etikire guka tondu Ngai angithie age kindu kimwe thiini wa maundu maria ara expect thiini wa bururi no nginya kugia na bara thiini wa ibuku ritagwo Jeremia 29 mweri wa 7 iroiga ninge mucarie uhoro wa itura riu ndamutwarithirie mutahwo rigie na thayu mukirihoere he Jehova ni undu thayu uria ugakorwo itura riu niguo ugatuma na inyue mugie na thayu ati ninge mwike atia reke njokere ninge mucarie uhoro wa ati itura riu ndamutwarithirie mutahwo rigie na thayu mukirihoere he Jehova ni undu wa thayu uria ugakorwo itura riu niguo ugatuma na inyue mugie na thayu uguo ri kiambiriria gia ati Jehova ni ariirie Jeremia hindi ya Jeremia no uririkane nirio Nebukadnezar athanaga tondu Jeremia ri it's a prophet of doom ndari hingo arathire maundu mega Jeremia arathaga maundu ma gutahwo kana maundu ma bara kana maundu no ibuku riri tu Jeremia 29 ni aririe maundu ma thayu na nikio ugire ate meciria maria ndamwiciria ni meciria ma thayu tondu andu ayo othe mari thiini wa ihinda ria bara kona uririkane kiamberia kia Jeremia arerwo ati we niwe ndagutua ruhiu nigetha unange wike atia maundu macio mothe na akerwo urugamie riu haha hagikorwo niho hari ambiririe kurugamia akiaria uhoro wa thayu ati kuria ngamutwarithiria mwarikia gutahwo ni Isiraeli rirarwo tondu wa waganu wario matwarwo kuria magatwarwo matahwo matwarwo bururi ucio kou magathii mahoe Jehova ni undu wa thayu na ni tondu wa thayu uria ugakorwo itura ri ni onao ni magaikara na thayu riu kuria guothe tumite taru nie ni njui wa Ngeci ndwaciarirwo Nairobi o kuria waciarirwo na ndi aciarirwo Naivasha ndaciarirwo Nyahururu kuria andu meguku maciarirwo matura makuraya amwe mekuraihu riu kiria kiho ni ati matwarithio kuma bururi uria matwarirwo moke kuria magathii ri metie thayu bururi ucio na ni tondu wa thayu uria ugakorwo kou ri ni makagia na thayu ya githungu yugaga ati na ni tondu wa prosperity ya itura riu mugathii ri kana bururi ucio mugathii ri ni ngatuma mugie na prosperity uguo ni kuga atiriri nigetha tugie na prosperity no nginya tukorwo twina thayu tondu gutire mundu uthukumaga ekihugaga ona nikio gutumaga ukore twatua kwaria uhoro wa thia tugaga ati thia ituraga ihanyukaga tondu itire thayu wa kurio ni nyamu iria ingi riu ndirenda kuga ati kiu nikio kigiragia andu magie na indo na ndirenda kuga uu akorwo Kenya no nginya tukure na tukinye to from the third world to second world na to first world no nginya tugie na thayu na gwetha thayu ni gwetha na njira ciothe ungirora wega muno andu aria mahuranaga thiini wa Kenya na magiragia thayu ugie ni andu type igiri ni aria mena gwa kurira na aria matari kindu cio nio magiragia thayu ugie aria mena gwa kurira na aria matari kindu tondu mundu uraciria ati ni ndirabatara kuhe ciana irio mundu ureciria ni ndirabatara kuhe andu gia kuria mundu ureciria ni ndirabatara kugura kaburoti mundu urenda gwaka mwako mundu ureciria ati ni akwenda ngari mundu ucio ndangienda itheru na thayu uguo andu aria mara develop today matingienda itheru na thayu ni marenda thayu na njira ciothe no mundu uria nake uramenya ati ndina indo na ndingienda andu angi manginyire no nyende bururi uyu uture wi muthini tondu uguo niguo thina uria munene tondu andu mangikorwo mari athini andu mature manyinamirire andu mature manyinamirire tondu tariu ungirora wega na ndikwenda kwaria uhoro wa mundu kibira kiria kiratumire hindi kirambiririe ku upgrade gituika kindu kiega kiambiria kugia cioro tondu gutire cioro ni tondu ni ukiwe gugiturite kiria kia flying haya gucoke kuragia na mabarabara gucoke gwekirwo mai na ki kuragia na thina munene muno na uratuma nginya mundu umwe akorwo mufute nginya wira na aragia na ritwa riuru thiini wa Kenya niki tondu mundu ungi no aigua atiriri ndangienda andu aya magie na development tondu andu matuika developed ri ni makoraga nginya meciria matiga gutuika ngombo matiga gutuika ngombo uguo andu aria maragiria bururi uyu ugie na thayu ni andu eri mundu utari ona ki na mundu wina indo na no ende muno gutura aina magirirwo ni aria maturaga megwikwo atia riu kira kihono kimwe ithuĩ twetie thayu tondu thayu heanagwo ni Ngai tukwitia na njira ĩrĩkũ na njira ya mahoya andu ni marahoya reke ngwire tariu rucio mundu gwitwa Ngeci kwina kindu kiratwarwo thiini wa social media ati rucio ni muthenya wa National Player Day rucio muthenya wothe na tiri athiagwo safari park na ri athiagwo kuria kungi ino iretwo kwi everybody na ni a call iritwo nginya mundu munini nginya uria wikuo ati andu mathie mahoya-ini nigetha muthenya wa rucio giekuo tondu akona uririkana hindi ya Jona ni neve yari kuninwo no Jona akirwo aumagare athia kere andu acio na athie ri muthamaki rire iguire uhoro ucio ri etirie kuhoya kwa
mundu o wothe ngũkũ itikarie ng'ombe itikarie na indo ciothe itikarie na ndikwenda kuga guo niguo tũgwĩka Kenya na watu acio rĩa mahoire Ngai akĩgarũra itua rĩrĩa atuĩte. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Pastor Warui kana mũthũkũmi na tũrathiĩ na mbere na kwarĩria ũhoro ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrehe thayũ bũrũri-inĩ na ikinya kana ithenya rĩa o mũndũ gũkorwo agĩtigĩrĩra atĩ harĩa arĩ nĩ thayũ hena thayũ kana nĩ atheremia thayũ. Na ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kana no wende gũkorwo ũkĩarĩrĩanĩria na Pastor tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Na rĩu rĩ thengia ya mahoya rĩ nĩ maũndũ marĩkũ tũgũkorwo tũgĩka? Maũndũ wa kerĩ nĩ kwaria. Mahoya tũrahoya kwa Ngai no gĩa kerĩ nĩ kwaria. Niĩ njũĩ ũngĩkorwo Ngai nĩ akũhe inspiration warĩria andũ. Maandĩko nĩ marauga wega mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23 akorwo anabii acio nĩ ndĩmatũmĩte rĩ no mere andũ akwa na magarũrũke nĩguo maandĩko maroiga. Ũguo tũngĩtĩkĩrio nĩ Ngai atũhe thayũ na twĩtĩkĩrie tũkarĩria andũ rĩ twathiĩ wĩra mũndũ tigari no gũtigekaga atĩa atigaga tondũ nĩ Ngai watũmana kuma matu-inĩ na Ngai nĩ endete thayũ na nĩkĩo kĩratũma ũkore thĩinĩ wa kamũharige thĩinĩ wa Timotheo na nĩ ngũgathoma nĩgetha ũmenye wega atĩ thayũ rĩ nĩ kĩndũ gĩtangĩehererwo na Ngai nĩ oĩ atĩ rĩrĩa rĩothe tũtagakorwo twĩna thayũ nĩ tũgakorwo twĩna mbara. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo wa mbere 2 kamũhari ka mbere kirauga nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ũrĩa ngwamba gũtarana nĩ atĩrĩ gũtarana atĩ kũhoyagwo mahoya ma gũthaithanĩrĩra ma gwĩthaithanĩrĩra na ma kũhoyanĩra na ma gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ othe na makĩria kũhoyagĩrwo athamaki na arĩa othe maathanaga. Kamũhari kauga kauga atĩrĩ nĩgetha tũtũre na ũhoreri. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe tũtũre na ũhoreri na twĩkindĩre tũgĩtĩaga Ngai tũtarĩ na itherũ. Andũ acio maathanaga haya tũhoyanagĩre niĩ nawe ona tũcokagĩrie Ngai ngatho tũhoyagĩre mũndũ na akahoera ũrĩa ũngĩ tondũ ũguo nĩguo maandĩko maroiga no makĩria tũhoere athamaki na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa wathani nĩgetha tũtũre na ũhoreri na tũtũre twĩkindĩire. Reke tuoe thimũ ĩmwe Pastor na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũtambũrũkia maandĩko mau me thĩinĩ wa Bibilia. Hello hello wakati ew yakiura o rĩu reke tuoye ĩngĩ. Hello habari yako? Mzuri sana. Tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ Eldoret. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Bururi. Ndũkĩaria na mũtungatĩri? Hello Nĩ arakũigua? Radio ngugaga atĩrĩ okay mahoya macio nĩ mega nĩguo na tũhoere bũrũri wenu nĩguo nĩ ngatho mũno tindia thayũ. Reke njoye thimũ ĩngĩ. Hello nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na nĩ tũgũkorwo tũkĩoya thimũ. Kwĩna thĩna wa thimũ na nĩ ndĩramenya andũ aingĩ mũno nĩ marathiĩ na mbere na kũhũra na nĩ tũgũkorwo tũkĩoya thimũ ĩyo. Nĩ ngatho niwe wakorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na twĩna Pastor Warui na tũrathiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wa thayũ. Ndĩrerwo kwĩna thimũ ĩngĩ, reke twambe tuoye thimũ ĩyo. Hello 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 tũraria na ũkuma mwena ũrĩkũ? Mũndũ angĩkorwo nĩ arenda gũkorwo akĩaranĩria na ithuĩ nĩ wega ũgagĩkorwo ũkĩhorahoria volume ya TV yaku tondũ ndũngĩhota gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na ũgakorwo ũgĩthikĩrĩria nĩ hegũkorwo hena thĩna wa mĩtambo. Twatigĩrĩra tũhoere athamaki na twĩhoere. Tũhoere athamaki na twĩhoere. Kĩndũ kĩa mbere nĩguo Paulo araria arauga atĩ kũhoyanagĩrwo mahoya ma gwĩthaithanĩrĩra. Gwĩthaithanĩrĩra nĩ kwega tondũ nĩ twĩhagia nĩ twĩkaga maũndũ moru nĩ twĩkaga maũndũ matarĩ mega na tarĩu ithuĩ on Sunday nĩ twarĩ na mahoya manene mũno ma Naivasha. Atungatĩri arĩa othe marĩ Naivasha, the bishop councils na the pastors fellowships iria ciĩ kũu nĩ twarĩ na mũcemanio na tũkĩrehe acirika aitũ na tũkĩhoera bũrũri na tũkĩthaitha Ngai nĩgetha etĩkĩre kũiguĩra bũrũri ũyũ tha. Ũguo mahoya macio nĩmo metagwo ma gũthaithanĩrĩra na mahoya ma kũhoya Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩnamo. Ningĩ tũcokagĩrie Ngai ngatho no makĩria Paulo aria oiga atĩrĩrĩ kũhoerwo athamaki na arĩa maathanaga nĩgetha tũtũre na ũhoreri. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ tũngĩaga kũhoera arĩa marathana Uhuru wa Kenyatta ona
ona the oppositions aria mekuo twaga kumahoera tutigũikara na uhoreri na tutigũikara twikindĩire na rĩo rĩtwa rĩa Ngai rĩkwaga gũtĩo tondu hĩndĩ ĩrĩa tũrĩtua kũrũa mbara rĩ Ngai ndarĩonekana hau tondu Ngai we mwene nĩ endete thayũ na handũ hothe hangĩgĩa mbara Ngai nĩ kweherekaga atĩa eheraga tarĩu bũrũri ũyũ wa Kenya twĩna thĩna mũnene mũno nĩ tondu wa maũndũ marĩa mekuo wona ng'aragu ĩrĩa ĩkuo na maũndũ marĩa mekuo nĩ njũkanĩrĩro ĩrĩa ĩkoretwo ĩ bũrũri ũyũ tondu Ngai nĩgetha kũgĩe na Ngai atĩ nĩ agũcera thĩinĩ wa bũrũri wanyu rĩ tũgũcenjia kwa rĩera mũrũgami reke tũthome tũigue kana nĩ gũcenjia kwa rĩera tũigue kana nĩ gũcenjia rĩu tũgũthoma maandĩko ĩ Ngai wona auga nĩ gũcenjia kwa rĩera rĩ no andũ nĩ maingĩrĩire maũndũ-inĩ makiuga nĩ gũcenjia kwa rĩera no gũcenjia kwa rĩera kaĩ tene gũtacenjagia rĩera reke tũike haha na gwĩkinya atĩrĩrĩ haya ndĩrenda gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo gũcokerithia Maathani 11 mũhari wa 13 na nĩ gũgakinya atĩrĩ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ tarĩu ũmũthĩ tondũ ũyũ wakĩarĩtio tene atĩ mũngĩrũmia na kĩo maathani makwa marĩa ngũmwatha ũmũthĩ mwendage Jehova Ngai wanyu na mũmũtungatĩre na ngoro yanyu yothe ona muoyo wanyu wothe nĩ ndĩrĩmũheaga mbura nĩ ndĩrĩmũheaga mbura ũguo mbura yaga rĩ wĩciria nĩ kĩ mwaga haya nĩ ndĩrĩmũheaga mbura nĩguo yurage bũrũri wanyu kĩmera kĩayo gĩakinya nĩ maandĩko maroiga atĩ twekaga atĩa haya reke njokere wega kama maandĩko mamwe tondũ nĩ magaga gũthomwo reke ndĩmathome ũmũthĩ na gũgĩkinya atĩrĩrĩ atĩ mũngĩrũmia na kĩo maathani makwa marĩa ngũmwatha ũmũthĩ na mwendage Jehova Ngai wanyu na mũmũtungatagĩre na ngoro yanyu yothe ona muoyo wanyu wothe nĩ ndĩrĩmũheaga mbura nĩguo yurage bũrũri wanyu kĩmera kĩayo gĩakinya na mbura ya mũringo na mbura ya gũkũria irio nĩgetha ũhotage gũcokereria irio ciaku ũgacita makũmbĩ rĩu Kenya tũtirĩ irio na wĩcirie nĩ kũtumĩte ona ndibei yaku ona maguta maku na nĩngatũma mawerũ maku magĩe na nyeki ũguo ũngĩthikĩrĩria kũrĩa itũra rĩa Laikipia ona mbara ĩrĩa ĩkuo tondu harĩ kĩndũ kĩagĩte gũtirĩ nyeki na kũrĩagwo nĩ ũhiũ waku nawe nĩ ũrĩrĩaga ũkahũna ũguo rĩ mũtu wa 90 ũkĩte nĩ tondu tũtegerete maathani ma Ngai ndanyũrũragio reke ngwĩre ũngĩrega Ngai nake no nginya akũrege ĩyo nĩ definitely hau hatirĩ kĩndũ tũrabatarania gũtinda atĩ tũkĩũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũmũthĩ thĩinĩ wa Kenya tũiyũrĩtie vinyago tũrehete arogi maumĩte Tanzania makauma mabũrũri marĩa mangĩ tukamarehe gũkũ tondu mwaka wa ithurano weka atĩa nĩ wakinya tukarehe andũ maumĩte kũrĩa kũngĩ maumĩte kiu gĩkarakaria Ngai tondu Ngai no wewe Ngai nĩ Ngai wĩ wũiru nĩguo tũĩ nĩguo maandĩko moigaga na ũguo nĩ ũhoro wa ma tiga rĩu Ngai ona we ũngĩkorwo nĩ ũhikĩte kana nĩ ũhikanĩtie tani ngore mũtumia wakwa ndaranyende na ũndũ ũngĩ areka ndingĩmwenda ũguo no taguo Ngai mũthĩ ekĩte Kenya nĩ twagĩire na maũndũ marĩa matarĩ ma Ngai na nĩ tondu woguo rĩ akĩgiria mbura yure ihinda rĩayo rĩakinya ti mbura yagĩte twarie ma nĩguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũkaga nyeki gũkaga kĩrĩa gĩothe kĩbatie gũkorwo kĩho na tũkaga kũrĩa tũkahũna na gũkaga irio makũmbĩ ona ndigagwo tũgĩkũra kwarĩ na Januari kwarĩ gwa kũrĩma mbura ĩkaura December kwarĩ gwa kũgetha niĩ ndiũĩ nĩkĩ mawaganu maingĩhire o ũrĩa andũ mathire makĩingĩhaga ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 6 na ndigũkĩenda gũthoma tondũ ndahota gũkĩkorwo nĩ kĩhunjio ngũkĩte kwarĩria andũ ndĩmwĩre wega atĩ kĩambĩrĩria 6 maandĩko nĩ marauga atĩ o ũrĩa andũ mathiaga makĩingĩhaga thĩ noguo waganu wathiaga ũkĩingĩhaga ariũ a Ngai magĩcemania na ciana cia andũ makĩhikania Ngai akĩrira nĩ tondu wa kũmba mũndũ kĩambĩrĩria 6 ũguo ti hingo kwambĩrĩria thĩna hĩndĩ ĩrĩa ariũ a Ngai andũ arĩa marĩ athingu arĩa marĩ araika arĩa marĩ kĩhoto kĩa Ngai arĩa marĩ na hinya wa Ngai o ta ũrĩa ũmũthĩ kwĩna ariũ a Ngai arĩa mahikanĩtie na andũ a ndũrĩrĩ ũmũthĩ ndirenda kwaria ndũrĩrĩ nĩ ta mĩario na twaragia no nĩ arĩa mekaga waganu ũgũkora atĩrĩrĩ mawaganu mambĩrĩria gĩthomo-inĩ kĩa Ngai mambĩrĩria kũrĩ andũ binafsi ithuĩ tũraugire atĩrĩrĩ my dress my choice no tene gũtiarĩ my dress my choice ndũngĩekĩrire ũru ũcemanio nawe haya anake nao taguo airĩtu taguo maũndũ marĩa mekĩtwo mawaganu makorwo me maingĩ kĩrĩra kĩa Ngai tũkĩriganĩrwo nĩkĩo ũngĩtarĩria ũhoro wa kĩrĩra kĩa Ngai ndũngĩkĩigua ũngĩrĩrwo ũrĩa Ngai arenda we ndũngĩigua rĩu maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ gũtirĩ choices na nĩguo aya tareke tũtige kwaria tarĩ maandĩko tu tuge ona Kenya nĩguo kũrerirwo hĩndĩ ĩmwe atĩ gũtirĩ choices itarĩ consequences rĩu choices iria tũchoicĩte rĩ kana tũchuzĩte rĩ nĩcio irehete consequences ici ũrona nĩ kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ nĩngamwehereria mbura
itiguo okorwo ni akaitũingĩhĩria mbura-rĩ itigũkĩeheria gakeheria on the other side na ni akagiria nyeki ikũre ni akagiria tugethe tue makũmbĩ tuite mbembe na tucoke tuhũne nikĩo kĩratũma wone ũmũthĩ tũraria ũhoro wa mũtu na tukaria ũhoro wa mũtu na tukaria ũhoro wa mũtu tukaria ũhoro wa mũtu gũcokerera Ngai na gũcokereria maũndũ mau mothe nĩ tũgwĩka atĩa gũcokerera Ngai ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ Biblia yugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Second Chronicles 7 ĩkoiga atĩ andũ arĩa metĩtwo na rĩtwa rĩakwa mangĩnjokerera na mahere mehia mao na manjokere na ngoro ciao ciothe nĩ ngahonia bũrũri wao bũrũri ũyũ witũ no ũtigire gũkorwo ta rĩu rĩ nĩ mahĩtia manene mũno na ndikwenda kwaria na njĩra ta harĩ mũndũ ngũgweta mũndũ akĩrũgama akoiga atĩ unaona vile Mungu anatukonjorea nĩ mahĩtia moru mũno atĩ tondũ mbura nĩ yoira kiu nĩ kũ-provoke Ngai na nĩ kũmena Ngai na nĩ kũmena Ngai na njĩra ciothe ndũngĩ expect Ngai ũcio acoke oke kiugo gĩthĩinĩ wa Thaburi 65 ĩroiga atĩrĩrĩ Thaburi 65 ũnjĩre kana Ngai nĩ egũcera ĩroiga mũhari wa 9 ĩroiga gũcera nĩ aceraga thĩ Ngai wa matu-inĩ gũcera nĩ aceraga thĩ akamiurĩria mbura atũmage ĩgĩe na bũthi rũĩ rwa Ngai rũikaraga o rwembemba-inĩ nawe akũragĩria niwe ũkũragĩria andũ irio amu nĩ ũguo athondekaga thĩ Ngai arĩkia gũcera bũrũri ũngĩgakora mbura ya neneha bũrũri Ngai nĩ akũgerete kuo tini ndoiga nĩ maandĩko Ngai wakora nĩ kũrĩ kũndũ kũroira tarĩ ndũkanoige Uganda nĩ yuraga Ngakĩ nĩ kuraga Nga nĩ kũkuraga Ngai angĩcerera bũrũri nĩ mbura yuraga ithuĩ rĩu tũraragia ũhoro wa global warming no global warming yambĩrĩirie na andũ tondũ gũtirĩ handũ andũ maraigua Ngai maraigua mena warming everywhere angĩkorwo nĩguo tũgwĩka Ngai ndangĩcera no we Ngai acera thĩinĩ wa bũrũri ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu tiga nĩ ũndũ itagũthoma mũthenya wa mũthĩ yugaga nona kĩbii kĩrĩa wonaga nĩ kũhuhia kwa Ngai kĩbii kĩu Ngai ahuhia ũguo gũkagĩa kĩbii Ngai angĩũka thĩinĩ wa bũrũri fulani arũgame mawĩko make nĩmo monanagia hinya wake nĩguo wonekanaga atĩ Ngai ekũu rĩu acera bũrũri nĩ kuraga mbura na ũkagĩa irio tũrĩkĩrĩrie na ngwenda kũrĩkĩria njuge atĩrĩrĩ mũndũ ndangĩmenya bata wa kĩndũ nginya kĩage ũguo nĩguo ndĩrenda kuga na nyitwo na njĩra njega atĩ mũirĩtu angĩkorwo nĩ arutire ciana angĩkorwo ndarĩ na bata wakĩo hĩndĩ ĩrĩa agakorwo abatarĩte ciana ciage nĩrĩo akamenya bata wa mwana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũngĩaga thayũ nĩrĩo tũngĩmenya bata wa thayũ mũndũ angĩkorwo nĩ harĩ ũtonga arĩ naguo akĩũitanga hĩndĩ ĩrĩa agakorwo atarĩ nĩrĩo akamenya bata wa ũtonga mũndũ angĩgakorwo arĩ na mũtumia akĩmũmistreat hĩndĩ ĩrĩa agakorwo atarĩ nĩrĩo akamenya ithuĩ twaga kũmenya ũhoro wa thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩrĩo tũkamenya na tũkamenya tũtarĩ naguo no rĩrĩa mũndũ ena thayũ rĩ ndonaga ta he thĩna rĩrĩa mũndũ ena afya ya mwĩrĩ ndonaga tarĩ thĩna no reke ngwĩre andũ na manjithikĩrĩrie wega kũkĩra rũcinĩ ũguo ũgathiĩ kĩoro ũgacoka ũkoima wĩ mwega ũtarĩ na handũ wĩna thĩna nĩrĩo ũngĩmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa mũrwaru ũthiaga kĩoro ũguo akauma na ndanahota gwĩka ũndũ ũkamenya ũcio nĩwe wagĩte ũguo ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ macio mongĩ na thayũ rekei tũwethe tondũ mũndũ amenyaga bata wa kĩndũ kĩaga nĩ ngatho mũno pastor na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka ndũkĩgeithia andũ a Naivasha wacoka nĩ ngũmageithia mũno ona rĩu no ngũgeithia arĩa mekuo mũtumia wakwa na arĩa angĩ me matũra kũrĩa guothe ndungataga na Katha wa Joy Celebration Ngai aramũrathima na mwĩke wega nĩ ngatho mũno nawe mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ ndĩrerwo mathaa nĩ manyiha biũ reke twambe tũthiĩ thĩinĩ wa Ndung'u na nĩgetha tũmenye mathogora ũrĩa matariĩ na nĩgetha ũmenye kũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ thũgũrĩ yaku ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria tũrĩkĩrĩrie Tathikĩrĩria ikĩrĩra na ũrĩa takwenda ekare ĩraugĩte nĩ ngũkira na ngarama nĩ gũkirĩrĩria mũtũrĩre wa thikũ ici ũgarũrũkĩte twambĩrĩria arĩ mwekĩrĩte mĩbuto ĩgwĩtwa hipster na tumbo cut mũtingĩkũrwo njĩrarĩ na mwendaka mũbebetio njuĩrĩ wa mũrũria ĩno ata mwarwa nyina
na mwa mami etu mutigũtigwo thutha mwaikĩirie kareco kavoya atĩ mwathiĩ kũvoya cumbi cumbi ya thaa ciagana ĩno tavoagwa mũthenya wĩmenyerere na mwa baba etu ta mũratigia mumĩire kamũng'etho kavoya mũgacoka mwĩmĩrĩru na kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũthomana nĩ ya mami ĩtana nĩ ya baba nĩwea Kiu kiuga atia nĩ mwĩkĩrĩte thirarĩ tumbũkati ici mũtwĩkagĩra atwarora mũndũrũme ndũngĩmenya difference ya mũndũrũme na sister yake nĩ gacuĩrĩ nĩ gacuĩrĩ ndaiguire cigĩtwo ndũĩ tiga ndirikane tũrĩa tũrohwo haha nĩ wanaume mũndũ agathondeka njuĩrĩ gacoka gakohwo haha igũrũ hena karĩtwa kangĩ rĩu nĩ man ate mũcũndũ tiga mũcũndũ ya rũme ĩtagwo atĩa ĩtagwo maroha nĩkĩ to mastairo nĩ swag nĩ swanja nĩ maswanja ũkaroherwo haha ũguo ĩkaretwo ndũĩ nĩ ũkanjĩra rũciũ ngorera dreadlocks yo nani ũguo nĩguo kwathiĩ na nĩ twacokie ngatho na thiĩ na mbere tũgũkorwo tũgĩcemania thaa 7 ndĩnyihĩtie mũno rĩu rĩ Ngai ndagĩkũrathime mwĩrorere nĩ ũndũ wa kũnyitanagĩra na ithuĩ gũikaranagia na ithuĩ na gũtũcagũra wĩ wa bata tindia Thayũ na ũthiĩ wĩre mwendwa waku nĩ ũmwendete mũno tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa atumia na endwa Rikiratha out hivi